tarwa mundu ucio ngiumuri niki wonaga gikiritu gucenjia kaundu karia mwire gutire mundu toy kanya mumagianaga gutire mundu toy kaundu mekaga magianaga angina gukorwo ni muciari mwarumanire mutiaranagiria woka Nairobi ukirunda riu urigagwo niki there is a mistake you need to rectify andu angi mwari ahoi you were prayerful. You were very prayerful. Waturagia maru kaigwo na hena undu rauga. Ugicoka kahora, ugikuo ni ihitia fulani, ugithio utigite mahoya. Na haria watigeire mahoya, no ho thina wekira ata? Wambiriirie. Andu angi mwendete gutungata Ngai. Fiu ni mwerutanagiria riu mwacokire ite-ini. Ndwendaga kumenya nginya guku niki kingikwo. Ndwendaga kumenya kana ite iria no cibangwo. Ndwendaga kumenya kana hara hena gicicio gikuite ndungira uthie nduka-ini ona tutoi ukiocokie yani mukirelax haria wa relaxire muturira waku akihonoka ona guo githie relaxing mode. Bwana Yesu atukuzwe. Ahujia aria akwa turari na mucemanio nao ndiramakania kunyandikira marwa ma resignation kwi muhujia wanyandikire ati we ni resign ngimera no wona uyu nginya matu-ini o ugu andika na bairo ona matu-ini we ni nona mitugera mararuta guku bara tondu wa resign nginya matu-ini ni ndingi resign ni kuma thiete ndaumire na guku gatundu ngiuka njukite oha ninyi gutire mundu andikire marwa ma ku resign guku ona kuria ona muhujia tiga kanitha kaja gwika managi. Bwana Yesu atukuzwe. Akaja gwika tondu wa resign nginya ku instead of resigning rectify a certain mistake. Bwana Yesu atukuzwe. Tiga kuga andu mekunyona atia hapana we rikania na past migonye rikania nayo we tiga kumenya andu mekuga riu arahujia na aruga gacanga eni aya araruga gacanga na riu ni arahujia kawari wiki atia. What is mercy? Mercy ikuriganirithagia that past na igakune a new you. Reke mundu wina bata meri wa gukuonaga no thiu uria wa tene ri wereke akuonage no thiu ucio wa tene. Mundu go choose gukuona the reformed person reke akuonage na the reformed face tondu ngitindo githiruka ukiraga andu othe mathani agoca nä ndahonokera ngä tia kå ruga cang'ata nungä ra nä å gå itwara wä guithagia andå othe. Bwana Yesu atukuzwe. We å raheo rä tä rå cio Ngai ngå makä te na mä higua Tuesday. Aya Dr. Philip nä å kä oä wä na må geni agoka thaa cigana å ka eni nä kwenda kangä eni ä å yå å rienda clinic warorirwo atä a we wa JCM kå rä a Jumuia å roragwo wega atwahutagia å guo na mabinoculars å kerwo ke mwena å yå gatirä taraji kamera wä fasting nä ma rä u rä Tuesday nguo za mtoto ziko umetayarisha kila kitu karai slippers mpya ndio ragula slipper ginya turai niki na ni Tuesday haya kana wewe ndenda icio kana no ko riria ko kuya karai na kwa nyumu thamba na njagi rudi kebia ukagure karai na mumetha ici uma sister yake mai muthi kesiothe uma murayo mwana Tuesday na guku thii ni mukora live waine kwa indo cianyu thii mwe kauba haria muthi mugore turai
kila kindu kila kiguragwo ukira ndukire ndagitari ndukire aho mutaririe niki na kirathi kugura uka aba uke nduke we mwenye horo ugama haria thi hau na Vero akwire niki na kiuragura na akwire kana ubati kuria Tuesday nini taruga mai hau agutaririe maikarita ana mwana ni Tuesday no ne mwene ihu riu akiaria Facebook andu mewira na ihu akindigira ihu ndwaranite nayo kiriniki no ugene riakwa soka ona gege support ya marauga andu mewira ye juga ndi wira no ni wira tariko wira tozio ne makemathi edeni si mnajua binguni ni wapi mutigage thihi ndari akinya aiko mutigarita mweterie ndi mutware baitha kenda ri imuka we mra kugura indo nikina ni mwe riu unafikiri Tuesday ni mbali umenya Tuesday ni kuga no kuhoteke kuma any time so kale habone agaba enda nyumbani ai karaga wona ndekagira riu ninge ni wi guku hivyo ataenda Tuesday John yako umchukue Tuesday na ambulance yetu aende apewe na umchukue umrudishe kwa hivyo Tuesday utachukua unakuwa na namba yake ni uli gai haya Bwana Yesu atukuzwe mundu ayo mwana Tuesday ne guku na Tuesday ni kugane ene we tainoka thie tani mathi makagure turai hata kuona enyita akae umenye ba we siku ya medical camp siku na mwenye alizalia hapa ya medical camp haria nderia ya iko mbere ya Ngai tondu riu ndari kinya thibitari mwana ni akiri atia ndonire akune koguo na atumia haha iko mbere ya Ngai ndagika igiri ndagirwo keae karia we edeni nyumbani pole pole all the best mwambieni all the best all the best tuonane Ngeiyukia mwana Bwana Yesu atukuzwe. We should rectify but not to abide and live in a mistake. Bwana Yesu atukuzwe. We should live free but not tied or intimidated by a mistake. Adwasho makimwira atiriri ithuĩ nĩ tuoka nĩ tuonire nĩ twahitia na tukiona nĩ twakũingatire no tutiaririkanaga warĩ njamba reke ndĩmwĩre nĩgetha ndĩkie tiga kũmaka nĩ andũ arĩa magũtindĩkire tondũ matiũĩ warĩ ũ. Very soon nĩ kũgĩa ibata na we no ũyũ ũngĩhota kũrĩtatua. Reke ngwĩre watakuja, nimesema watakuja, ndakwĩra no magoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩa magoka rĩu nawe tiga kũgucania nao. It is your time to rectify a mistake. Nĩrĩo ihinda rĩa kuriaga rĩa gũthondeka a mistake. Bwana Yesu atukuzwe. Mũthuri ũmwe mahĩtania na mũtumia wake, otona naye mũhĩtanagia na wako. Na nĩkĩ? Na rĩrĩa mahĩtanirie mũthuri agĩthiĩ kwa mũtumia. Mũtumia akĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twaranĩria na mwanake ũyũ na nĩ etĩkĩra ũcoke gwake, ndagũthaitha mwĩ njĩra-inĩ nawe ndũkamwarĩrie. Tondũ wamwarĩria nĩguo gũthagwo kĩ? Rũhĩ. Mwanake ũyũ nginya mũkinye mũciĩ ndũkarĩrie mwanake ũrĩkũ. No igua kũrarĩ na ihĩtia no nĩ rĩa rectifywo
na nigetha ritigeke ringi ni kwa heanwo conditions ndukamorire nginya mukinyemo ni mukiura mwabambago me matathonya kimwe atiriri nona na nijwe no berire mami na baba majire ndigakwaririe tondu renda nguhoe bia cia kugurira mwana indathi rohe ithe ndiriro rukanjaririe we. When you rectify a mistake, ajia kwaja kumenya conditions iria ciekiritwo for you to live a free life. Number 1, nigetha Jephthah acokererwo ni kiria we ari no nginya obedience, no nginya ngiathikire. Tondu angiagire guthi kurwa eyo bara, riu aya mangiatigire mwana wa mumaraya na kiguoya, no nginya obedience, no nginya angiathikire. Number 2, no nginya utuike a listener. Nigetha wigue moka atia, no nginya utuike a listener. When rectifying a mistake, obedience, listening is very important. Tondu ni amathikireirie na nigetha acokererwo ni ucamba uria wake, no nginya thie yo bara-ini, no nginya. Tondu angiagire guthie mangiathire kuga atiri nona mwana uria twaingatire wa mumaraya atwikire kiguoya, ona twamwira oke akaruhe bara na nieka atia ni arega mundu ucio angiakorwo written off. Number 3, I lose a position of leadership. Ni kuri maundu turuzaga ni tondu wako wa rectify a mistake. I lose ena chance ya gutwika mutongoria wa Gileadi, chance yo iki atia yage. Na Jephthah ni athire ta thoma aria aruire bara akihotana rikie na hau thie nginya muhari uria aruire bara tondu it's a big book. No thiwe thomere muci, it's very entertaining guthoma ibuku riu. Thie verse iria Jephthah etikiria guthi kurwa tondu ria mwisho nionire nigetha njoke gwitu, nigetha njoke ngetwo njamba bara no nginya thie ngamerwe. Rectifying a mistake. Verse 32. Verse 32. Ni undu ucio Jephthah agikiringa roya karwe na Amoni na mwathani akimuhe uhotani. Listen. Akiringa rowe nigetha akarwe na Amoni. Hindi iria ringire rowe mwathani akimuhe uhotani. There are some battles we will encounter which will remind us that God is still together with us. Jephthah tigane gwathikana agitikira gucoka bara-ini na akirectify ka mistake kana gekikite ona akendangiamenyire kana Ngai akoragwo nake. Maandiko marauga riria etikirire gukira ruwi agithikurwa na Amoni nake Ngai akimuhotanira. Rita riri ugithi gucenjia kaundu karia kana kugitira hinya, mwathani arokuonia hamwe nawe. Andu aria murenda kwambiriria biashara rita ria keri tondu ya mbere ni yagwire, itikirai na muthie mukambie na rita riri mwathani aromuhotanira. Praise the name of the Lord.